Aikari a gicigo giki mari na marakara makiuria honge cia ugitiri kuyukia makaya mao na uritu amu giki ti gikuo kia mbere kuonekana gicigo-ini kiao, makiuga ona mahura riboti kuri borithi gutiri ekwirwo manyitagwo. Giki ni gikuo kia mundu umwe uraumaga gwake ira. Eno nĩ nyama ahingĩte kawĩra gake ciana ciake ikarie. Thaici ciana ciake itinona nyama ĩyo. Ona ndĩka nĩ irarĩire. Thaici mũndũ nĩ mũrengange ta nyeni. Mũtwe ndũrĩ ho. Otinangĩtio ũguo. Na hĩndĩ ati mũndũ nĩ mũndũ ainũkagĩra family yake. Jambo hili na kitendo hiki ambacho kimetekelezwa usiku wa leo imekuwa ni mazoea ya sisi wanabiashara hapa kuuawa kinyama na mambo haya kuisha. Leo hii tumesema ya kwamba jambo hili liwe la mwisho. Jevi yothe tutiri haria turi mwanake ucio muraigwa wetagwo kiama wakuire nake atemangirwo ta maina ari wa mwari wa maitu ni kuinukaga nake agitemangwo ucio githii uguo tutiri twaigwa mundu anyitirwo kana ngero yothe igeragwo gutiri mundu turi twaigwa ati ni mucukiwa kana ni munyite. Akiaria kuma haria ngero yo itafaneirio, Seneta wa Laikipia John Kinyua ahinyiririe thirikari guthikiriria makaya ma muingi na kugacirithia ugitiri. Kuringana uria ng'etwo unagiko ni kuiya uraiyaga matingirikia kumurago warora thimu yake nayo nyama yake nayo ena thaa yake gutire kindu kiroirwo no kuraga aroragirwo. Koguo tukenda kwirana atiriri andu aguku tondu ni tuwi nama mundu uria uragite maina ari hamwe na ithui haha nake turenda kumwira uu amenye thikũ cia mũici nĩ 40. Ihoya rimwe kuri thirikari ni mongererwo abitha a ugitiri niguo guteithĩrĩria gutabania miungururio ya kuhitana na ekina yaya. Borithi maugite ni mambĩkĩte ũthuthuria wa ngero ĩyo na kuhinyĩrĩria muingi kunyitanĩra nao niguo kuhukia ngero ta ici. Ningetaka kwamba kukuwe na watu katika sehemu hii ambao wana ujasiri wa kusimama kotini ndio hii kesi iweze kuprosekutiwa na wale ambao wamefanya kitendo kama hiki waweze kushikwa. Na najua katikati miongoni mwenu mnajua wale watu ambao wametekeleza kitendo hiki na nawasisitiza muweze kujitokeza na serikali ina protect ule mtu ambaye anasimama ku witness murder. So msikuwe na uoga. Ngirifotere Inooro TV kuma kaunti ya Laikipia, njitagwo Peter Mwangi.